Ũhoro wake nĩ kuga atĩkaga atĩ ona nĩgetha acoke acokio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, acokire nĩ ũndũ wa ũrĩa warĩ kana baba wa Raila Odinga ũgĩtwo Jaramogi nĩwe watũmire mũndũ ũgĩtwo Mwai wa Kibaki agatĩkĩra gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ he gĩthomo kĩnene mũno athomire, agĩcoka akĩheana blueprint yake nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩake na ũgĩ wake wa maũndũ megiĩ ũhoro wa wonjoria, akĩmanengera mũndũ wetagwo Milton Obote. Na hĩndĩ ĩrĩa Milton Obote apresentire handũ manifesto yao ya ũtongoria, yacokire gwatuĩka yandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki, nĩ macokire makĩmenya nĩ atĩa na magĩtigĩrĩra atĩ Mwai wa Kibaki nĩ acokio gũkũ bũrũri na aheo wĩra wa thirikari. Na hau nĩguo atuĩkire assistant manager wa Shell, agĩthiĩ ũguo anenehete anenehete, agĩcoka agĩthiĩ gwĩka masters yake kũrĩa London School of Economics na akĩgraduate na distinction. Na ũririkana no ũrathiĩ na mbere na kuona ndũmĩrĩri imwe. Haya, maũndũ maingĩ mũno anakorwo akĩririkanwo, no aririkana akĩaria he hĩndĩ erĩga kuga atĩ kũnina kĩama gĩa KANU. Maya nĩ maũndũ manakĩiguĩka na matikariganĩra atĩ kũrenga nĩ ta kũrenga mũtĩ wa mũgumo na kanyũi. Maũndũ mangĩ nĩwe warehire ũhoro wa gũkoragwo atĩ thirikari na mũingĩ no ũnyitanĩre ũhoro wa kũnina ũhoro wa gũkorwo atĩ kũgayana hathara kana kũgayana thogora wa ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ mũno anakorwo agĩka. Na ririkana nĩ merĩga kũhĩtania kuma 1988 nĩguo mahĩtanirie na Moi, na nĩwe wacokire akĩnengerwo ũtongoria mĩaka ĩyo thutha, kwa hakuhĩ mĩaka 20 thutha ũcio agĩtuĩka president wa kana agĩcoka agĩtuĩka president thutha wa Moi. Ririkana rĩ wa Moi 1978 nginya 1988, agĩcoka ningĩ 2002 agĩthurwo na njĩra nene mũno mũno, na njĩra yonanirie atĩ andũ nĩ maregana na wathani wa Moi na agĩtuĩka president. Kahinda gatarĩ kũraya nĩ tũkũigua ĩmwe ya mĩario yake ĩrĩa agũtũra aririkanĩtwo nayo eta president hĩndĩ ĩrĩa athanaga eta president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya. Na ngwĩciria mĩario ĩmwe ĩtiarĩ, reke twambe tũigue kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Tutamwambia hata ukifunga buku kule kwako, unajua yeye anajenga ukuta kuzunguka State House yake, na yeye si yake, ni ya wananchi wa Kenya. Kwa hivyo ikifika wakati wowote tunaweza kumarch to State House na kumwambia kwenda nyumbani sasa. Ondoka, uende nyumbani. Now, all of us, both young and old, men and women, Kenyans of every group, every race, every creed, have embarked on a journey to a promising future with unshakable determination and faith in God. Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais bila uoga, upendeleo, uba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu unisaidie. Iyo nĩ mĩario ĩmwe ya president wa gatatũ, president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya, Mwai wa Kibaki, ũrĩa ndũmĩrĩri ya gũkua gwake yarekereirio nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũmwe wa andũ arĩa manarutania wĩra na njĩra ya hakuhĩ mũno nĩ Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah. Na aiko Jeremiah Kioni, nĩ ũranjigua mheshimiwa, nĩ ngwenda hihi nyambe ngũhe kanya, njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji na wĩ mĩtambo-inĩ, nĩ ngwenda nyambe ngũhe kanya, nyambe ngũhe kanya, nyambe tũme ndũmĩrĩri yaku coke twarie kidogo ũndũ wĩgiĩ President Mwai Kibaki. Ĩĩ, nĩ ndĩrakũigua. Thengiũ mũno, nĩ ngwenda gũkũhe kanya gaka wambe tũme ndũmĩrĩri yaku ya macakaya. Nĩ kahinda karitũ, ka twagĩa ta bũrũri kũigua atĩ nĩ twatigwo nĩ former President Mwai Kibaki. Nĩguo, nĩguo. Na no wega kuoya mweke ũyũ kuga pole kũrĩ family, o ũndũ ũmwe na pole kũrĩ mũnene wa bũrũri. Nake wĩra kahinda karĩa twagĩire mweke ũcio, na nĩ kĩeha kĩnene harĩ niĩ, family ona andũ a Ndaragwa, nĩ ngwenda kuga pole handũ-inĩ hao othe na kũmĩrĩria family, na nĩ tũkũmũririkana nĩ tondũ maũndũ marĩa augaga, augaga ũrĩa etĩkĩtie na ekaga ũrĩa etĩkĩtie. Ndarĩ wa kwaria mĩario ĩrĩ, ndararĩ mũndũ wa kuga kwaria oro ũguo maũndũ matarĩ na njĩra. Ũngĩmũthikĩrĩria hĩndĩ ciothe akiuga akĩaria harĩ ũndũ arakwĩra no gateithĩka nĩguo. Koguo ona tũrĩ na kĩeha no tũrĩ na kũmenya atĩ nĩ mũndũ wakorirwo arĩ ngerekano njega ya ũtongoria. Eheana mĩaka yake yothe gũtungatĩra bũrũri na ndanathiĩ na handũ erĩtwo nĩ ahamĩte indo cia mũingĩ. Na ithuĩ tũrĩ atongoria nĩ ngerekano na nĩ kĩonereria kĩnene mũno. No nĩ kahinda gatakĩrĩ kahũthũ, na no tũkuga Ngai no gũthiĩ na mbere na gũtwĩka hinya wa kũgĩa wa kũmĩrĩria kahinda gaka na gũthiĩ na mbere. Na nĩ pole sana kwa familia na kila mtu. Hihi hĩndĩ ĩrĩa mwanakuruhana nake, tondũ nĩ tũgũcoka tũke nginya haha mwathondekaga gatiba ya 2010, hihi nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngĩenda ũngĩmũtarĩria hana atĩa, tondũ mwanaikarania nake na mũgarutania wĩra nake haha kwa haha, mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Jeremia Kioni? Wa mbere, nĩ athũire mũndũ wa njukũ kana mũcene. Wa kerĩ, nĩ athũire mũndũ ũgũtinda ona ndeto-inĩ icio, ũgũtinda ũkĩaria ndeto ciene, na ndangĩagũkuhĩrĩria. Ngĩciria nĩ ũkoragwo wĩna guoko gwa kwenda gũthiĩ kũhutia indo ciene, na ũhoro wake wa gwĩciria ũhoro wa mũndũ ũrĩa hĩndĩ ciothe nĩ oragia mũndũ o amwĩra ũndũ wa kũria atĩrĩ, mũthuri ũrĩa kana mũthuri ũcio, mũtumia ũcio rĩ, aratwara indo ciake thoko na njĩra ĩrĩkũ? Akoragwo agĩciria mũno mahinda mothe na mũndũ ũcio wa kawaida angĩteithĩka atĩa nĩ harĩa we ũrĩ gĩtĩ wabici ĩyo rĩ, ũrateithia mũndũ ũcio wa kawaida na njĩra ĩrĩkũ? Koguo kwĩheana gwake kũnene mũno kũrĩ gũtungata andũ nĩkuo gũgũka meciria-inĩ na ihenya. Na ningĩ ona gũkorwo atĩ nĩ arĩ mũthikĩrĩria gũkĩra mwaria, na nĩ akore na ũkĩmwĩra ũndũ no nginya ũkorwo wĩcirĩtie mũno, tondũ ndagũkũria ciũria nyingĩ, no nĩ akũmenya ũtekĩte ũguo na ihenya mũno. Andũ aingĩ arĩa maramũtarĩria maratarĩria ta mũndũ wendete bũrũri wa Kenya na wendete bũrũri wake na andũ ake. Wake harĩ bũrũri wa Kenya no wa kuma hĩndĩ arĩ mũnini, tondũ ũngĩrũmĩrĩra history yake, akoretwo agĩtungata bũrũri wa Kenya kuma rĩrĩa aumire university, na ndarĩ ũndũ ũngĩ mwaria nake aragia arĩa ũhoro wa mũkenya ũcio, na ningĩ ũhoro wa gũcokanĩrĩria bũrũri, gũcokanĩrĩria rĩrĩa nĩ ngũririkana rĩmwe agĩtwĩra atĩ ũratinda ũkiuga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũũru, ũcio ũngĩ wathurirwo anga nĩ mũũru, angĩkorwo nĩ ũraigua ũrĩ mwega mũno rĩ, ndũgĩthiĩ ũgathurwo gwake. Atwĩraga atĩa, andũ aya othe nĩ akenya, na mũndũ ũmbĩtwo o ũrĩa atariĩ, athurĩtwo nĩ andũ arĩa mamwendete, ona athurĩtwo nĩ andũ arĩa makwendete. Geria njĩra cia kũrutithania wĩra nao, no tiga kwambĩrĩria gwĩciria wĩ mwega gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Haya, nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Na hihi mũndũ ta kĩama kĩa Jubilee, no ũheane ndũmĩrĩri handũ-inĩ ha kĩama kĩu kĩa Jubilee? Nĩ ngwenda kwaria handũ-inĩ ha kĩama kĩa Jubilee ta sector general, njuge atĩ nĩ twĩna kĩeha, na no tũkwenda gũtũma rambirambi citũ kwĩ family kahinda-inĩ gaka gũkorwo nĩ twatigwo nĩ former president Mwai Kibaki. Maũndũ maingĩ tũrathiĩ na mbere na kwaria thĩinĩ wa Jubilee ona tũgwĩka nĩ marĩa moereirwo nĩ mũnene wa bũrũri ũrĩa twĩ nake, Uhuru wa Muigai wa Kenyatta, kuma kũrĩ former president Mwai Kibaki. Na koguo tũgĩka maũndũ marĩa tũreka no tũmũririkanaga, na gũtigwo gwake kwa kahinda gaka ti kahũthũ. Na on behalf of the members of Jubilee Party, members ya parliament, arũmĩrĩri othe, nĩ ngwenda kuga gũtũma rambirambi citũ kwĩ family, condolences citũ kwĩ family na arĩa othe metairwo nao, ona andũ arĩa manatungatwo kũrĩa mwena wa Othaya, no wega kũmera pole kahinda-inĩ gaka. Na nĩ wega mũno, Mheshimiwa Jeremia, nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo yaku. Na ũngĩkorwo hena kaũndũ kangĩ kwenda kuongerera, no ngũhe kanya gaka ndakũhe wongerere, ũngĩenda ngũhe kaũndũ kwenda kuongerera. Nĩ ngwenda kuga atĩ ithuĩ tũratongorio rĩngĩ nĩ twagire gũthoma history ya Mwai Kibaki kuma rĩrĩa ambĩrĩrie gũtungata bũrũri ũyũ, na tuone ũrĩa eheanĩte, na rĩrĩa eheana gũtungata andũ, ndũngĩtuĩka atĩ nĩ gũcoka ũkorwo na thĩna wa gũkorwo atĩ no nginya ũkorwo ũgĩciria ũrĩa ũkũiya. Nĩ wega kwĩruta, nĩ kwĩruta nake, na ciana citũ ciĩrute nake. Twĩna thĩna wa history matukũ-inĩ marĩa twĩ namo, no ciana citũ nĩ ciagĩrĩire gũthomithia history na mathome history ya Mwai wa Kibaki, na mamenye ũrĩa how he moved kuma harĩa arĩ nginya agatuĩka president wa bũrũri wa Kenya, na harĩa arakoreire bũrũri, ũrĩa aratũtwarire mbere, maũndũ marĩa araragia, na makĩria ũhoro wa kũmenyera mĩario yake. Na ningĩ gũkoragwo atĩ ona andũ magatuĩka nĩ mamwĩhoka, atĩ ũmũthĩ tũkĩaria gũtirĩ hĩndĩ tũtaragia tũkĩgwetaga rĩtwa rĩake nĩ ũndũ wa ũtongoria wake na mĩtugo yake, ona bamĩrĩ yake ũrĩa mĩmenyereire. Maũndũ macio mothe, twĩna mũndũ, twĩna mũtongoria tũngĩhanania nake na tũtungate bũrũri ũyũ na njĩra nene, na andũ othe mateithĩke. Na ũhoro wake wa gũkorwo atĩ ndarĩ ũhoro ũcio wa kuga mũndũ no wa kabira ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, anyitaga andũ othe amonaga marĩ ũndũ ũmwe. Ũhoro wa gũkinyĩra nginya gũkinyĩra Raila, nĩ amũkinyĩrire hĩndĩ ya 2007, na bũrũri ũkĩhanda, tũkĩgĩa na gatiba njerũ. Rĩu harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno No maciaro ma ndeto ĩyo ya gũkinyĩra mũndũ ũcio mũtaraiguithania na mũgaikara thĩ mũkaria, atwĩraga atĩrĩrĩ, wewe mumeongea na yeye, mliongea na yeye lini? Kwenda muongee na yeye mtaelewana. Ũguo nĩguo atũraga eraga mũndũ angĩkorwo he mũndũ mũrona ta amũritũhĩire maũndũ-inĩ marĩa mũreka. Ũhoro ũcio wa gũthiĩ kwarĩ kũ reach out na gũcaria thayũ nĩ ũndũ akoretwo ekĩrĩire, onakorwo ndakwaria mũno, ũngĩthoma na ciĩko ciake nĩ ciaragia gũkĩra mĩario yake. Nĩ wega mũno Mheshimiwa Jeremiah Kioni, na tũikara tũkeranagĩria na inyuĩ nĩgetha mũgĩthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri na makĩria kũmĩrĩria famĩlĩ ya mũtigairĩ president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya. Ũcio tũkwaragia nake na njĩra ya thimũ nĩ Mheshimiwa Jeremiah Kioni, mũmbunge wa kũrĩa Ndaragwa, ũrĩa nowe mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kamĩtĩ kana thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Ririkana no tũrathiĩ na mbere na gũkũrehera ndeto ici cia hinahi iria ciaumĩria kahinda kanene kanini gatarĩ kũraya, kahinda kanini kahĩtũku, ka atĩ president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya Emilio Mwai wa Kibaki nĩ akuĩte, na ndũmĩrĩri no irathiĩ na mbere na kwĩyumĩria, na ũngĩ makĩreheana ndũmĩrĩri, atongoria matiganĩte makĩheanaga ndũmĩrĩri, na maũndũ marĩa mareyumĩria nĩ atĩ President Mwai Kibaki araririkanwo nĩ ũndũ wa ũrĩa ateithĩrĩirie gũcokia bũrũri wa Kenya kuma harĩa warĩ makĩria kĩ ũtonga wa bũrũri. Reke tũigue ĩmwe ya mĩario yake ya hau kabere hĩndĩ ĩrĩa arĩ president wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya. Na tũgĩtegerera o maũndũ matiganĩte kuma kũndũ gũtiganĩte megiĩ ũhoro wa gĩkuũ gĩa president ũyũ wa gatatũ wa bũrũri wa Kenya. Ngũririkania atĩ aciarirwo kũndũ gwĩtagwo Gatuya-inĩ. Gatuya-inĩ nĩ kũrĩa mwena wa Othaya. Othaya ĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩ mwana wa kĩhinganda gĩa wa famĩlĩ ya Kibaki wa Gĩthĩnji na Teresia Wanjikũ. Maũndũ mangĩ no ũririkane atĩ athomeire thukuru ũcio wa mũthingi kana thukuru wa mũthingi wa itũũra rĩu wĩtagwo Gatuya-inĩ mĩaka yake ya mbere, na agĩcoka ningĩ agĩthamĩra thukuru-inĩ wa Karima Mission School, na thutha ũcio agĩthiĩ kana gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 1944 na 46 nĩ athire thukuru ũrĩa ũĩkaine ũmũthĩ ta Nyeri High School, na thutha ũcio nĩ arĩcokire no akĩrutaga tũmawĩra haha na harĩa. No makĩria nĩ kũririkanwo atĩ nĩ athomeire thukuru wa Mang'u, agĩcoka agĩthiĩ thukuru wa Makerere University, na hĩndĩ ĩrĩa arĩkia thukuru kũrĩa Mang'u no ũririkane nĩguo kwarĩ na mbara ya thĩ ya kerĩ, Second World War, na andũ aingĩ na anake aingĩ mũno makĩria a kũrĩa mwena wa Central nĩ mahenagĩrio kana magetĩkĩra gũthiĩ kũrũa mbara ya thĩ, nowe aigire kwenda gũthiĩ gũthoma nĩkĩo ekorire kũrĩa thukuru-inĩ wa Makerere, na nĩ acokire ningĩ akĩruta wĩra ta wa makanga. Ũririkane president nĩ arutire wĩra wa makanga ma ngari cia Othaya African Bus Union kũmatha mbeca cia kũhota kũmũthomithia na kwĩrũgamĩrĩra arĩ thukuru. Nĩ arutaga mawĩra ma haha na harĩa, tondũ ũngĩrikĩrĩria kana ũigue rũgano rwake nĩ atĩ ndaimĩte kũndũ kwarĩ kana famĩlĩ yarĩ na ũtonga, aimire bũrũri na atongoria matiganĩte no magũthiĩ na mbere na marathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao, na ũmwe tũgũcoka twaranie kana tũkwaranie nake na njĩra ya thimũ nĩ seneta wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ, etagwo Ephraim Maina. Mheshimiwa mĩtambo-inĩ thaa ici nĩ twamũkĩra ndeto icio cia gĩkuũ, hihi waciamũkĩra na njĩra ĩhana atĩa, Senator Ephraim Maina, na wĩ mĩtambo-inĩ? Wa mbere no nyende kuga atĩ ũhoro ũyũ wonekanĩte wa mũthuri ti president witũ Mwai wa Kibaki, ũrĩa arĩ president witũ gũtũtiga, nĩ ũhoro wo tũkiuge ũtarĩ mũhũthũ, no no njũrie mũno kwambĩrĩria andũ a Nyĩrĩ tuoe na njĩra ya atĩ Ngai nĩwe waruta wĩra wake, na niĩ ndingĩenda kwĩra andũ aitũ reke tũthome kuma harĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki, mũndũ ũtarĩ ũhoro wa kwenda gwĩtũgĩria, endaga gwĩka maũndũ ma mũingĩ, gũteithĩrĩria mũingĩ, na mũndũ wendete bũrũri ũyũ. Na ũrĩa tũngĩthoma mũno nĩ atĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki nĩetĩkĩtie atĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gwĩtĩkĩrio ũici wa indo cia mũingĩ, na nĩkĩo tũkũririkana thirikari yake ambĩrĩirie na motto ya kuga zero tolerance to corruption. Nĩkĩo andũ arĩa me rĩu magĩrĩire meyũrie na mone mũhianano wa mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kibaki, tondũ nĩ ũndũ wa ũrĩa we mwene atetĩkĩtie, etĩkĩtie na maũndũ ma kwenda gũtongoria bũrũri atarĩ na kwĩyenda. Bũrũri ũyũ no ahotire maũndũ makĩagĩra, ona mĩtũrĩre ya andũ ĩkĩagĩra, na maũndũ makĩambĩrĩria gũka wega, na tũkĩona maũndũ maingĩ me mega. Koguo niĩ no njuge mũthuri ũyũ wa Mwai wa Kibaki nĩ mũndũ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩririkana hĩndĩ ciothe nĩ maũndũ macio mega. Na njoke njuge harĩ niĩ mũndũ binafsi, Niĩ tũtũrĩte na mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ ona ngĩthoma na ngĩcoka ngĩambĩrĩria wĩra wakwa kwa minista ya maĩ na tũgĩtwarana na nĩ twatũra nake o nginya rĩrĩa ndaingĩrĩra ũhoro wa ũteti na wa mũingĩ na nĩ twaranagĩria na nĩ mũthuri ingiuga warĩ wa gũthikĩrĩria na nĩ aiguaga maũndũ marĩa mothe mega ma mũingĩ. Andũ no maririkane nĩ ndarehire watho ũrĩa wĩtagwo price control na tiga mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ anyitaga mbaru kũrĩa andũ aingĩ mũno marĩ na ũru. Tũrĩtie mwathani amũige handũ hega na tũthome kuma kũrĩ we andũ arĩa tũrĩ ũteti-inĩ. Ta rĩu rĩrĩa ndĩrenda kuga atĩ nĩ ngwenda gũtuĩka gavana wa Nyĩrĩ, niĩ no nyende gũkorwo ndĩ kĩonereria ka mũhianano wa mũthuri ũgwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ. Nĩkĩo andũ a gwitũ Nyĩrĩ, rekei twĩyũmĩrĩrie, ona andũ a Kenya rekei twĩyũmĩrĩrie na tuge we mwathani nĩeka.